Ciamani witũ arũngarĩte ta karuri wa gakuĩ. Taikia moko mĩhuko nyone ũrĩa ũhana. Uzivi ũrĩa ũngĩ twakũrehire watwarire kũ? Wendaga ũcio? No nĩ mwega. Ũcio no wanjĩra. Rĩu ũrendaga nguo ta ĩyo? Rĩu ũrendaga ta ĩyo? Ndiga kũrĩa gĩthuti we. Rĩu no kĩrĩoka. Ici nĩ twega tũtikũ. Hey! Kũrĩa kamũigua kũrĩa ĩkĩra thaburia maĩ na wĩkĩre thaburia kĩnene thikĩrĩrie coka wĩingĩre handũ ha kwĩyogera wĩkũmutha wega ndagĩka 10 na maĩ mahiũ he biũ nanyita tarĩu harĩa nĩ hatigarĩte mũtwe tarĩu harĩ mbeca waheo to kwenjwo gũtheri mbeca icio itigĩte nginya mbeca cia thamuni nanyita wĩkũmuthe thamuni hena mũtwe wa thamuni hau wĩkũmuthe ũgũre nuthu mũtĩ no tiũtara mbeca nanyita ũcoke twane nanyita mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba maita maigana he kiumia gwĩthamba na wĩthambe maita merĩ nanyita mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba maita maigana he kiumia kamũigua Ngiamũri he mwaka maita merĩ nĩ mĩeri 3 he mwaka mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba maita maigana mũndũ he mwaka rĩ agĩrĩirwo gwĩthamba maita 3 matatu mũndũ agĩthimo Mombatha ũgeragera kũ? We kũringana wĩrĩga Mombatha mwaka ũrĩkũ? Mombatha rĩ 27 njĩraga hĩndĩ nĩ kuona haha kagio rĩ twandĩkithĩtio nĩ mũtumia ũngĩ tata wa gĩtaũ tata wa njeri haha kagio gũthĩithia kagio ũyũ nĩ mũcibi ũyũ tũmĩcibi kĩega ĩ gĩtiro kĩngĩka gĩkĩ gĩtigĩtuĩka agucia hau no tuwe tiga gwĩka atĩ gĩtigĩtuĩka mũndũ auga kĩndũ gĩtingĩtuĩka gacoka gũthiĩ gwĩka ũguo bu ĩni ona Caina rĩ Caina nĩ hatari mũno ndonaga mbegũ anyitaga mbegũ ũguo akamĩraga na kĩara mbegũ ya ngandamia ũguo eko hinya acio matiendaga itherũ wetiga gũcoka gũthaka na Caina ndarĩ itherũ ĩgĩkuaga na timage gũkũrũma ngĩroge nĩguo icio nĩ cia na ti cia mara ageka ũguo akoraga ti thako nĩ ti mathako ndũkane ũkaigua atĩ kũrĩ ciama tiga gũkararia we nĩ ũrona kĩama ona kĩmwe kĩhanĩkĩte nĩ kĩu gĩti kĩama ũngĩkiuga nĩ kĩrĩ ona tene tũratwathiga kũrutwo na haha nĩ mũikamba tũtweragia nyama kũrĩa nyakĩo gwa kabuti mũikamba agũtuonia kũrũga ũgakĩrũga haha ũkarũga gathiĩ ũkĩrũgaga rĩngĩ ũkarũga na kũu igũrũ gũtirĩ mũndũ atekĩte ona andũ makirĩte hau ena karamu kega mũno yani wĩkĩte gĩcũhĩ gĩtarĩ na mbairũ okoka haha tĩrĩ gĩa kũgemia tia bari athite nginya kũrĩa Makerere University na nĩ athite nginya Harvard nginya kĩongo gwekwo atĩ nĩ ya mũthũngũ wekwo ata gũtirwo itekĩtwo ni nginya ũgathĩnjwo nĩ gũthoma thondeka gĩtagwo haha science nĩ kĩo mareka gĩthumu ndathi ndekĩragwo mĩrĩ wĩ muoyo ũgekĩrwo kĩ mĩrĩ ũngĩ rĩrĩa mĩrĩ ũcio wa mbere nĩ gũtangwo mũno nĩ andũ Jimmy haha science ya matio ni ugathĩnjwo mũrimũ ũcio to koma mũru mũno shirab arĩa na gũkũyũ aigĩte nĩ kwenda kagoti Jimmy ũyũ augĩte nĩ akwenda kagoti gatigoke nĩgetha ethambe rĩu agĩkĩre rĩu tathiĩ ũke nacio kĩhara ci hau thutha waigĩte kwenda kĩ
Ugama haha. Kiretoga githiu. Gama hau uguo. Mugatheru. Waigite ukwenda kagoti. Kago githiu. Waigite atiriri ukwenda kagoti gatai na hego. Niguo. A smart one. Na gacati. Na kamubuto. Na kamubuto. Yo kira kiruka no. Siko kira githiu. Na gathini. Nka ita thini. Ona yo kari. Icio tukira thini gekira kigoti iguru. Ndio kwa ona gekira kuka ngiri. Horongo ge. Kinya kai. Kare geithi. Akai gora kinya. Nei gora kinya. Geithi kwa na atia. Etira uru. Okugate. Okaga wone nyumba. Uri ya mundu mabati hu. Kiara aha. Nyumba ni yaku. Mundu gwitwo Siba ni nako. Siba. Taborore kaura kahana. Tonita. Kamubuto kahana atia. Ucio ni ita. Ni mwega. Ucio ni ita. No ni mweru. Mweru. Uramenya ni mweru na ki? Ai urakeroka ni mweru. No na ndutitwo nginya kiria. Ndutitwo kiria. Ciitagwa ate ici? Wa kiria. Ire cia ndego kwa hindi. Ici ni ndu ici. Undu cia kurorete ka ndo higa kurehire we. Kwa he no rikirefa. Da uno yongerera. Kwa mbere ugathera kamukuria kamuigua. Ndio horo wa guthera we nawe. Kamundu mata kagoma gutani mbeca no rumu gikuyu. Utari na mbeca. Nira. He undu rero ta mwirero njukira mwire ati. Guyo waheirwo na Maasai niguo nyinge muno. Indo na gutira. Atigarire cio ni cia kiria ni cia thiine atigarire emwe. Acha we ndukendagia nguo. Ni ndiendagia kindu. Ni ndiendagia kindu. Wata ukwe bihutu wewe ti wewe. Gakeirwo. Ni kindu ndingendia. We kai urendia nguo waheo. Ndoka hii ndingendia ni kindu ndingendia. Wakuire bihutu etano na chati ithano. Agithia kiendia. Ati tano na kuwe. Wena nguo wakoragwo urugamire karani. Utareza kahana karani. Tiga Kuona no arehe guingi na uno wareheo. Kou ukwendeke ati ethambage kana? Koragwo hana muhongo. Iganderu haria wathire baoni ikagurutuka hana kana. Ni theruru we. Kumutha na mai mahiũ. Gutienja na gwoguo na ithuĩ wambe ũmenye tũtiĩthambaga ithuĩ. Acha gwĩthĩ. Mwega gwĩthamba nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa limoni. Ndũgĩtara nguo icio. Ndũgĩtara nguo icio wanengerirwo na ici. Nĩ nguo nyingĩ. Nĩ ũndũ wa limoni. Nĩ ũndũ wa limoni. Gaka nĩ kega nĩke tũmuthime. Ta u nĩenda haigwo. Nĩ gake. Mũhuta na cati. Gaka nĩ biũ. Oĩ gũgĩkĩra haha tũkona ũrekume smart. Nĩ ũndũ wa limoni. Ati ndethambaga nĩ ũndũ wa limoni ndakarware limonia. Gwĩthamba nĩ Mai hatari. mararu magũkũrwaria ndimo. Wĩrĩga gwĩthamba rĩ? Niĩ ndithambaga ni no gwĩka atĩ. Twĩka atĩa? Kwĩhura ta wathamba ta ni. Ũndũ ũcio kũigaga mbere mũno. Nĩ ita. Ndĩrona nguo icio ciokete nĩ ũndũ waku. Nguo icio ciaheagwo andũ. Koguo ti ũndũ inyu wanyu. Nguo iria ciaheagwo andũ kũrĩa Gaitheri. Ciareha Ndamba ũrute rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa Ũrute rĩrĩ. nĩ akuira nguo nyingĩ mũno. Ke ngũrute. Mĩhutu ĩyo ĩtano. Na cati. Macati matano. Ciathire kũ? Nĩ ũkona gũtirĩ nguo ekĩrĩte. Ke ambegerie. Mũhutu ũcio watagwo nĩguo ũmwe wa mĩhutu ĩyo. Nĩguo. Kamũigua. Ngeria gũtheraga mũno. Ndũgacoka kũnjĩta kiugo ndiragwĩtwo nguo. Agwĩtage atĩa? Ani kwa njeri. Agwĩtage atĩa? Ndiragwĩtwo mũigua. Rĩtu rĩu njĩtagwo nĩ akara ta ũyũ. No ti ũyũ. Nĩ tondũ Waigua no ningĩ mwĩta Kamũigua. kana ĩni. Mũndũ nĩ akũigaga mbere mũno. Ĩni hau ĩni. Mbere mũno. Ĩka mũkũmenyete caici. Mĩhutu ĩyo ũrona ĩ. Rĩrĩ igoti menye nĩ rĩa ngiri 10. Haya. Simba. Reke ahiũhĩrie tũmaĩ ĩkĩre rĩu e mũtheru. Ũraigua atĩa? Hau nĩ ita. Hau nĩ ita. Nĩ ũraigua wĩ chairman rĩu? No nĩ ita. Taikia moko mĩhuko ũguo. Beautiful. Uga beautiful. Nĩ ndakuire cati ĩmwe. Ndakuire cati ĩmwe na thuruarĩ ĩmwe. Nĩ ũkwenda ũyũ nĩ wamwĩra atherage? Akaikia tithũĩ. Akahiũhia maĩ na thaburi agekĩra kĩraya gĩkumutha. Yatheraga. Nĩ ũraigua? Mwĩre nĩ theraga. Kamũigua. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Haya mĩrute rĩrĩ. Mĩrute ũthi. Ambore atĩrĩrĩ rĩrĩ igoti we Kamũigua rĩ. Ambohorere. Ambohorere. Nĩ njiri ũraruta?
Na kwenjwo nĩ agia kwenjwo. Acha ndigete kwenjwo. Igoti rĩu nĩkĩ waruta kĩu? Kĩndũ kĩrĩa Tarehe, borehe. Borehe. Ĩno nĩ thaa. Kamuigua ndaga itherũ. Ici nĩ thaa cia Kamuigua no ngeno ndaga itherũ ĩno. Rĩrĩ igoti rĩrĩ gakũhũrwo mbĩa kerĩ kũrĩ kari. Ndahũrĩte kamũthenya ngona kaigua hũragwo. Ĩkũhũra na ndikĩrĩra ndĩrakĩ. Ĩrĩkũ? Kĩburiti-inĩ gĩakĩ gĩkĩ. Kĩa ũthiĩ wenjwo. Nĩ ũgũthiĩ kwenjwo. Ndikĩnjwo hwaĩ-inĩ. Ndikĩnjwo hwaĩ-inĩ. Mũnengere mbeca. Ũhetwo nginya mbeca cia kũrĩa. Kĩburiti gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Acha nĩ tiga gĩa kĩanjiri. Ũranjũria nĩ kĩanjiri. Kĩanjiri Mũndũ ũrĩa akia mwaki no age kĩbiriti. Nĩ kĩanjiri. Maĩ ma gũthambia nguo ta ĩyo nĩ ũrona nĩ rarĩ theru. Ĩno. Gũthambia nguo nĩ kũmĩkĩra heho na inyuĩ. Ningĩ no wanga. Atĩ nĩ kũruta wanga. Nĩ kũmĩkĩra heo. Rĩrĩ igoti rĩrĩ we njũkĩ rĩ borekie rĩrĩ thiũ cine. Asa ũkĩringithania rĩrĩ nĩ rĩkũrĩ na rugarĩ taigua rĩu tahutia rĩu wĩna rĩo wĩkĩrĩte. Arenda gũcina igoti rĩa mũthuri. Tahutia rĩrĩ nĩ imataũkĩra rĩrĩ. Rĩrĩ gona gũtirĩ nguo ngĩkĩra ĩno kana nĩ ĩrĩkũ. Rĩrĩ no tũna rĩu theri. Kona dake kota nĩ buru man. Rĩrĩ ũhoro wa mani rĩrĩ rĩgakũhũrwo mĩaka ta 10. Aca ndahũrĩte kinya kĩngĩ. Ona tihũragwo. Nĩ rĩkũgĩa he. Mohorere. Ĩno wĩrĩ gakũhũra rĩ. Ĩyo ndĩrahũrĩte. Nyita. Gĩka nĩ nguona kĩndũ Ngai wathani. Gũtirĩ kĩndũ. Ireruta nĩ njiri. Njiri cihũrĩte gũkũ. Konyua mbakĩ. Ciothe. Nĩmone taruta. Nyonyua mbakĩ. Iniũrũ kana ĩno. Iniũrũ. Nyonyua bangi. We nawe nĩ kiugo kĩu. Citirĩ cia kũgũra. Nĩkĩ ũtajuaga? Niĩ no cuma itangĩrĩa. Rĩu rĩ mũtumia ũraiga tũgwethe ũrĩa ũrona hana atĩ ũrĩa wĩ harĩa. Tiga gwĩkĩra igũrũ. Aborute. Simba. Twenda rĩrĩ. Wĩkĩ atĩrĩrĩ wĩthambe ũcenjie hanini. Twambe tũkũhũre mbica. Tuone rĩu icio ũrĩa ciaingĩra. Ũnyite. Ũthiĩ wĩgerie. Cikuĩte wethamba. Wegeria rĩ tuone ũrĩa ũgũcomoka. Mahiũhĩrie tũmaĩ. Haha ti gũtikũgio nĩ mbura. Ati no horo chairman rĩ. Mbonyiterere. Rita rĩa mũico rĩ. Rĩrĩa wĩrĩga gwĩthamba wega rĩ. Nĩmethamba hĩndĩ ciothe. Ũgethamba biũ mwĩrĩ wothe. Ngeka ũguo ndagĩka igĩrĩ. Kwĩtĩria maĩ gĩthũri. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tena mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũ-like na gũ-subscribe na gũ-share. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnengera. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Mũthura twamũkĩre mwaka ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Gaturi kwa Master kwa Njũkĩ na Kagoni othe maceraga marĩ atatũ na nĩkĩo tuoka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha tũkorwo twĩna tabarĩra mũthenya ũmũthĩ na tũnyite ũgeni. Karati arataku ũyũ ti wanyu ũrĩa we Master? Na hena ũngĩ wĩtagwo Kamũigua na Karitũra Kahũri maceraga hamwe na angĩ matũgeithia tũgĩũka. Twakena mũno twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya ũmũthĩ nĩ twoka thĩinĩ wa Baratha na Baratha nĩ mũĩ ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ Prometo Limited. Prometo makwĩraga nĩ atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigĩra mũciĩ. Angĩkorwo wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ gwaka either gwaka nyũmba yaku ya gũikara ĩndĩ ũrenda gwakĩra mũciari kana ũrenda gwaka kiugũ kĩa ng'ombe kana ũrenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia kana ũrenda gwĩka any construction, Prometo nĩ mokĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũteithĩrĩria gwĩka ũguo angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũigana kana wĩna cio. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno ũthiĩ gwa Prometo ũmere nyendaga gwaka kũiriga kĩeya gĩakwa
waka nyumba yakwa waka nyumba ya gũkomborithia wathi gwa Promito mere ũguo ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account wahingũra construction account ĩyo nĩyo kũiguithania kwanyu na Promito then ũmere nyũmba ĩrĩa ũkwenda gwaka magwĩtie 30% na magũbandi 70% mambi gũgwakĩra na nĩo makũheaga ngombo icio nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atĩ nĩ wagĩra mũciĩ we ũtũraga ũkomborete nĩ itanya rĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ waku 2024 tia gwĩtĩkĩra gũikara nyũmba ya gũkombora thi gwa Promito magwakĩra ume gwa gũkombora handũ ha kũrĩhaga landlord mbeca icio ũkarĩha Promito na namba cio nĩ makoma twĩkĩrie hau nĩ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria na ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe no especially thĩinĩ wa Christmas nĩ megũtũra kamena offer na maũndũ marĩa mothe matũharĩrĩirie kwa mũnyaka mwega CEO wa Promito twĩ nake haha na arata ake nĩ egũtũgeithia CEO wĩ wega na arata aku Ndĩ mwega mũno nĩ mũrageithio. Tũgeithĩkĩte mũno. Mũno na tũkaigua ngeithi icio irĩ njega. Nĩ gweta ndarĩa nyama. Nĩ kũigua mũndũ ũcio nĩ angeithia. Akĩigua andũ aku. Master kuga atĩa? Nĩ wega mũno nĩ wa kambuni ĩyo rĩ. Ithuĩ nĩ tũgũteithĩka mũno nyanjiarwa citũ. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩ gũka rĩ wamũkagĩrwo nĩ andũ haha nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you Jimmy tũgeithie. Gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩrĩa njũkĩagũrĩirwo nĩ Primrose. Ndakwĩra kĩratũ kĩu rĩ ona gĩkĩra gĩtirĩte mĩeri ĩrĩ. Ikĩgia maũndũ rĩu ndagĩũka na kĩro gĩaku kĩrĩ oro gĩkĩ watũgũrĩirwo thutha na gĩkĩ no gĩaku. Kĩrarigwo nĩ gwĩkĩra tondũ ndikwenda kũmũcerithĩria. Na weithe twende igua ũkĩnegenia kamũigua kamwĩre thambe. Nĩgenia tondũ rĩrĩ gĩko nĩ kwenda kũhũranwo nakĩo tondũ gĩko nĩ ti kĩega. Ona ta mũndũ gwĩtwo James Kagoni ona inyuĩ mũroneka mwĩna riri no mũgĩũka mũhana ta andũ magũkuaga thumu. Mũndũ ũcio ti mũkinyanĩru. Na mũndũ mbere akoragwo akĩmenya ti mũkinyanĩru nĩ gĩko. Rĩu we wĩ mũtheru. Ndikĩrĩ mũtheru nĩkĩ? Tekana ta mũndũ kuĩte ũkuaga thumu. Ndakĩhata na ihenya. Gĩathũ gĩaku kĩrĩ oro nĩ kũrigwo ndani nĩ hakanyua nacio. Na njuga nĩ wega mũno ngũgĩ nĩ gũtũtuĩria. Gwĩcio ona twĩkĩrĩte imwe ciacio nĩ cia mũndũ gwĩtwo Mr. Kagoni. Rĩu nĩ twamarehera nguo ingĩ. Nĩ njega na nĩ arehete cia mbere na mace nĩ wakuire iria nyingĩ. Nĩ akuire mĩhutu 5 na cati 5 nĩ ndacitaraga. Mĩhuto 5 na cati 5 na kamũigua nake ndangire mĩhuto 3 kanena na cati. Mũndũ ũcio ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũikagia mbere ta ũguo. Ũguo na ici nĩ ta ciaku tondũ nĩ ũtakĩonire nyingĩ. Tocio ngagwĩcokeria ngatho nĩkĩ? Ta mĩrore ĩyo ũrĩa ĩhana. Nĩkĩrĩ cati njega mũtirona. Icio nĩ ciakagwo na tũrĩ na ingĩ tũhetwo na ciaheanirwo Gaitheri nguo nyingĩ mũno. Ona ĩno. Ona ĩno nĩ njega. Nĩ irĩ kũiganaga. Ĩno nĩ gũkĩhana mũithĩramu. Nguo ya mũithĩramu nĩ ĩno. Mũithĩramu ekĩraga nguo kabira ĩno. Na tũrakĩrĩho nĩ njega. We wagĩire cigana? Nĩ ndahetwo mũhuto ũmwe na cati ĩmwe na ngĩcokia ngatho. Rĩu koguo rĩu ndwakĩrĩ na cati 3 rĩu. Icio ciokĩte. Rĩu nĩ wakinya 3. Ici nĩ nguo nyingĩ mũno mũndũ akwĩra kĩrĩa gĩko. Gĩko ti kĩega. Tondũ na mbere ũkĩingĩra ngari wamba kũrĩhio mbeca mbere. Tũgĩko ti kĩega andũ aitũ. Wĩna gĩko ũkarĩhio mbeca mbere? Ĩni ũkũrĩhio ũkakĩrĩka tondũ kĩongo gĩaku ti biũ. Ona nduka nayo kwamba kũnegerwo kĩndũ. Gĩko ti kĩega andũ aitũ. Ĩno nayo atĩa? Ĩno ĩkwenda mũndũ nĩ ya white. Ĩno ĩrenda mũndũ ekĩrage agĩthiĩ ta buroti. No ti ingĩaga no mũgũnda. Nĩkũgaca na nĩ ũkoneka magaco. Kakũheo gĩtĩo. Nĩ nguo njega. No mũndũ ndagekĩrage agĩthiĩ mũgũnda. Rĩu tano niĩ ndirĩkĩra ngĩthiĩ mũgũnda. Ndĩkĩra ngĩthiĩ buroti. Nĩ yaku. Ĩni gĩko ti kĩega andũ aitũ. Ona mbere ũkĩingĩra mũkawa-inĩ wamba gwĩtio mbeca mbere. Rĩu ciothe nĩ ciake. Ndacokia ngatho. Na nĩ atũhete nĩ mũigana na master. Ũrorio kana nĩ ũkũhe master ĩmwe. Ndakwamba kũheo tondũ nĩahetwo nyingĩ mũno. Master ũyũ ndũhetwo nguo nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ Mĩhutu 5 na cati 5. kwarĩrĩria ũhoro wa nguo. Reke ngwĩre nguo cia Mr. Kagoni. Ũtirarĩrĩria. Nĩ hoda gĩkũhe. Ĩkĩra hau nĩ ciakwa.
Ndauga no chamba. Ndauga ndo kwamba kuheo tondu wakuire mehutu etano na shati ithano na ndo atire ri. Acha indo cia kaoni. Onecio wahirwo cia kaoni. Eni cio kia ngatho. Tuone wega muno twandia mwiri te agure ni kunyenda. Ino yarĩ hamwe ya iria ciokire. Ino ti aho. Ino nĩ aho. Ona ino twanihanĩire mũhuto ũcio na shati ĩno. Shati ĩno na mũhuto nihanĩire. Icio ciarĩ kũrĩa kai. Ngobia. Ngobia nĩ ya Mr. Kagoni no wagũrĩte. Eni. Ya Mr. Kagoni. No shati ĩno ti aho. Ino nĩ yake. Nawe master. Tutikwenda tũrahega ha gĩko. Atũgũrire nguo nyingĩ ũguo. Ũgekĩra nguo ĩrĩa njega. Wareirwo gucati ithano hamwe na icio wahetwo kũrĩa kairi cati ithathatũ ũkaga gĩko ti kĩega andũ aitũ ona mũndũ ũmwe mbere mũkawa ambaga kũrĩhio mbere ekĩte atĩ gĩko ti kĩega hega ũhoro Wĩka ũndũ ũngĩthitũra nako master. Hetwo nyingĩ biũ na tũkaheo nginya ira Master wĩka ũndũ ũngĩthitũra nako ũguo Njũkĩ nĩaririe mũno. Atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩheo mũndũ akĩheo rĩ ũndũ wa mbere nĩ gũcokia Ona tũtiramenya kana nĩ master tondũ na ngobia nĩ akĩhumbĩrĩte ũthiũ. Ona ndĩroneka nĩ ũndũ wa mbere Tũmĩrute. Ona ũguo nĩ kũmĩkĩra. Andũ na matiraiga andũ mambia kũria kai master athire kũ. ũndũ ũmwe mũndũ angĩheo kĩndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndũkae kuuga kiuma gĩaku tondũ we nĩ warathimirwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ũguo Mr. Jimieka nĩeka ũndũ wa goro mũno tondũ no ũrĩa akwĩrĩtwo nĩ Ngai. Na rĩu na ithuĩ no mũratũrũmbũiya nĩ wega mũno Ngai amũrathime. Amen. Tondũ thĩinĩ-inĩ wa baratha ĩno inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ. Na kũrĩa guothe tũngĩthiĩ inyuĩ mũkamba mũkahoya Ngai tondũ ona rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaringaga iria-inĩ kĩ Itune. Eni. Monire ta magũthithĩra kũndũ kũu. Ngai akĩringa kĩ Ndia ndiku. kĩama. Ngai akĩringa kĩama makĩringa no arĩa mamarũmĩrĩire othe magĩthiĩ na rũĩ. Ũguo rĩ bata mũnene mũno nĩ gũikaraga tũrĩ andũ a kĩndũ kĩmwe. Njũkĩ nĩaramenya rũgano rũu ndaroneka Njũkĩ ta aramenya rũgano rũu rwa kĩrĩa. Ndegete ũndũ atũhe ũhoro wa Bible. Weko tathomaga Biblia we. We rita rĩaku rĩa mũico gũthoma Biblia nĩ rĩ? Biblia ndimĩthomete mũno ĩ. Nĩ ta mĩaka igana mĩthiru. Itue ta mĩaka ĩrathio mĩaka ĩrĩa kũnyita Bible nĩ ta kĩndũ mĩaka 5. Njibira igua atĩ wĩrega kũnyita Biblia mĩaka 5 mĩthiru. Ũgĩthoma ibuku rĩrĩkũ? Tũtirakiuga maũndũ ta macio marakĩrwo nĩ Kagoni. Marerwo nĩ mũndũ wĩtwo master. Andũ arĩa mathiaga. Tũtirakĩheo ũhoro. We wathomire ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ Biblia? Biblia mũndũ wĩtagwo Elija akiuma gũkũ thĩ eragwo athiĩ mũgima na mwĩrĩ wake. Na ndaigua ta ũguo. Gũthiĩ ũguo akĩona ũguo nĩ andũ. Karisi nene Rĩu wathoma waigua Elija athire atĩa? Angĩthiĩ atĩa na mwĩrĩ? We ũngĩambata atĩa na mwĩrĩ na igũrũ? Ũcio ũkĩ hinya wa Ngai. Nĩ wĩtĩkagia nĩ ambatire? Ndagĩgota ambatire tũma ũcio nake mũndũ ũcio ũrauga ndagĩkorwo nĩ mũndũ mũgo. Nĩ mũndũ mũkristiani. Ndakwa kĩhĩtia. Agĩthiĩ na mwĩrĩ. Athire kũ? Agĩthiĩ kuma tu-inĩ. Tũgũkĩmenya kũrĩa agĩthiĩ nĩ. Angĩthiĩ atĩa matu-inĩ athiĩ kũrĩaga kĩna kuna gũtikĩrĩagwo. Gũkĩmenya macio ũkĩmahinya wake maũndũ ma Ngai. Maũndũ ma Ngai ũkĩmamenyithio na kĩ mũndũ wako. Rĩu nĩgetha wĩtĩkie Ngai arĩ kuo ĩ. Ndũrona kwĩ nyamũ ciĩtagwo memory kainaga. Ũyũ atarĩ mũndũ ũrĩ hau. Ũcio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ macio maũndũ ma Ngai. Kerĩ, ũmenye Ngai arĩ oro kuo. Mũndũ akarĩa milioni ĩmwe. Mũndũ atangĩkaingĩra nyũmba ya mahiga akaingĩra. Na wewe ũmwe wao. Nĩ ũmwe wao tondũ ona ingĩagĩkoma ya mahiga. Nĩguo andũ aingĩ magecokera. Kerĩ, mũndũ wĩtagwo James Kagoni nĩmũcokerie ngatho nene mũno tondũ ũrathire kũũria atĩrĩrĩ twakĩre njũkĩ
Good. Koro ni oretie twakire njuki nithingire nyumba. Andu aitura matingigire wakirwo. Ndambararia moko guo gutire ona ndu ucio ngathorekire maundu matari mega. Ndithingire nyumba korwo ndita kagoni korwo ndioragio twakire njuki ukaoni agie kioragio guo. Kai andu aitura mangigire ati uhoro kwigi. Acha. Wothe utire mundu ngegire nyumba ingiragwo. Niki kai magukuaga ati andu aya muiga matingio wakirwo. Reke ngwire. Ungigathi uge ati ciringi 300 ati niwenda kuhe mundu 200. Gutire mundu ungiuga ati ukaheana 200 thiini wa thi. Ogwo watu kuhe mundu kindu muhe na wecirie na ngoro yaku na wicokere. Nyumba gutingire. Aya, riu ri. Ona kure rona. Nukona kwa karitu. Utingire nyumba kuru muone emwe. Korwo ni oragio, kone agiakiragia ndu. Riu ri. Nikironeka. We, aba muthikiririe. Pointi iria nyine muno tondu ni kunyita uhoro ucio tondu iri hori. Pointi imwe nene muno. Yario ni mundu ugwitwo njuki. Inyuĩ nginya mutirona iho. Pointi imwe ndito muno. Ta ya kiugo nukona ta kwagire. Ni akirwo ke. Nikio ndiratheka haha. Ni ho haha. Njukiretie mabedi. Akaiga andu matibatie kurio. Aiga hindi ya kamuigwo ritio karabasta akirwo akaiga ndabatie. Augite ndabatie. Augite atiri bata. Mwathi kuria ndi. Kai kamuigwa kari tho yaku. Ika kamuigwa. Ke jibia beto geitia ndare ratugeithia. Ati mwana agiokirio ni. Nimbukurani. Ndikindagire nyumba. Excellent. Nikironeka uhinyirikite gukotana ria raji. Ona tigo guo. Abo tigere we njukiri uyu twi hari uyu. Nyendetwo mugunda ona njiri ikurite. Nakiuga atiriri. Kai nikio gwika mugunda. Nĩ tũrega gũthikagĩrĩra tũrathiĩte na kĩguũ. Hatũmĩrĩo hau. Twĩna kĩmwana. Kawe njũkĩ ũtarĩmaga. Ndikĩrĩmaga nĩkĩ? Ona nĩ akĩrĩ wĩra ngũrutaga. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga gĩcagi we? Wĩra gũtirĩ wĩra ũngĩ ngũruta. No ũrĩmire. Ũkerwo nĩ mũndũ ũngĩte mũndũ ũikaraga gĩcagi no arĩmire ndarĩ wĩra ũngĩ angĩruta. Tondũ ndakĩrĩ na ngari aratwara. Mwakeigua. Aya kiambiri. Mũndũ no arĩmire. Aya mũnyitirĩre. Haya. Jibito geithie rĩu. Ngora kumugeithia muno. Marathora nĩ twambĩrĩirie ndeka nyingĩ. Twambĩrĩirie. Ngora kumugeithia muno. Eroreri tabarĩra na Google wa Karanja na ngeithie customers aitũ a Promito. Na ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ muno cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra. Project managers aitũ, account managers aitũ, QS aitũ, architects aitũ, engineers arĩa tũnyitanagĩra nao, contractors aitũ, andũ othe arĩa tũrutaga nao wĩra. Ndĩmũrehere ngeithi ciao nyingĩ muno. Njoke ndĩmũrehere ngeithi andũ a Baratha ngeithi nyingĩ muno. Nĩ gũkĩte customers aingĩ muno arĩa maumĩte thĩ cia nanja maroka arĩa me Kenya arĩa mokĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa holiday. Na gakorwo mũthĩ nĩ rĩo ũheaga ndagĩka ũmũthĩ nĩ ingĩamathoma tondũ nĩ aingĩ mũno. Nĩ mokĩte aingĩ mũno na nĩ tũgũthondeka tabarĩra kamwe. Tũgũthondeka tabarĩra ya ngeithi tondũ andũ acio nĩ mokĩte nĩ aingĩ mũno na manjĩrĩte njuke ndĩmũre. Thank you, that's wonderful. Matwĩroragĩra mũno. Amwe maroragia mũno wĩ kũmoka kuu wabici-inĩ tondũ mareciragia ũrĩ o kuu wabici-inĩ. Itionanaga mũno. Manjĩrĩte ngũrehere ngeithi ndaciamũkĩra aingĩ mũno na hamwe na timu ya Baratha. Mwaciamũkĩra. Na nĩ makenaga nĩ inyuĩ mũno nĩ manjĩrĩte na nĩ aingĩ mũno manjĩrĩte nĩ makenaga nĩ inyuĩ mũno. Ũguo ndĩmũrehere ngeithi ciao. Njoke ndĩmũrehere ngeithi cia board members itũ. Wow. Turarĩ chairman witũ nĩaraheagwo nĩara-graduataga na PhD. Ũguo nĩ tũracemanĩtie ithuothe. Nyanjĩtĩte no ndiahotire gũthiĩ. Kuona twarĩ, it was a very wonderful occasion. Atheka ũguo tondũ wa ndingĩtwo. Uguo mwamũkĩre ngeithi cia board members itũ na njĩra nene mũno. Na ndĩna good news tondũ kũigua board nĩ gũcemanĩtio akĩmenya kwĩna good news.
Good news number 1 ni ati twina a very good offer ya December ningumegweta haha na number 2 niturageire na mweke wa appreciate some of our customers aria makoretwo me categories ni hana neno in fact ni round 1 tutana ria Christmas nitukugia na round 2 riu ha twina round 1 twina customers aria matureheire referrals aria matureheire andu angi marehete andu angi aingi muno na turaiguaniria tene ne ithu tukumahe mburi ya thiguku au na mburi more ni ndikirehete ingi buru Riu ndiamenya ndigũtinda ngĩgiĩka rĩ mburi imwe na nderwo rĩndĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrehwo ciĩria nĩ ngũmathoma kahari nĩ egũtwĩtĩra bunda andehere karisti karĩa kena category icio cia customers arĩa othe matũreheire aingĩ mũno round 1 ũguo nĩ tũkũgĩa na round 2 na mararĩ aingĩ mũno nĩ harĩa ĩrarĩmĩte gwĩkerwo twambe tũhĩaya tũcoke tũthiĩ aciangĩ rĩu acio tũkũmahe mbũri arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona tutimerite nĩ hindi ndagweta ha for the first time nĩ megũtwĩra exactly mangĩenda mbũri icio rĩ tũtwarĩre u nĩ megũtwĩra no tũngĩtwarĩra kana mekwenda tũmeneane kũ mbũri ĩyo nĩgetha ĩkarĩo thigũkũ celebrate on their behalf tondũ no tũrakĩmenya amwe ao kwa gũthiĩ nayo nĩ tũramenya amwe ao matirĩ gũkũ beautiful twĩna angĩ category number 2 category number 1 waigani andũ arĩa maikĩte referrals arĩa matwĩrani niĩ ndakirwo nĩ promito ukagwa promito na makerĩra arata ao magaikia mbica citũ kana makera kana videos citũ kana nyũmba citũ kana makerĩra arata ao group-inĩ iria makoragwo kũrĩa andũ arĩa matindanagia nao kuri aria twikirite round 1 aria marahotanire ni atatu na acio ni megũkorwo na mbũri ya thigũkũ mbũri me literally mbũri me acio no niki marekire iyo ni aria referrals ni tare makitaga tare agents kana ambassadors itu maugaga I'm aware of this ugo twina category number 2 ya aria nao makoretwo makiriha project ciao na makariha wega muno na parameters iria irahuthagirwo cia kurora uguo ni andu aria mahotete tari mundu augite we ewe ya runi rwa miaka 3 agatuika list tatuhe thimu tuone list ya andu aria mekuria abere ni acio na list na nona mburi cie guku mburi mereha turari horo wa mburi ni njega is okay ino ni thenge na eno riu ni kwamba kuhe ni muthembo ni cio mburi ta ici ni kuheo cia thiguku cia andu acio category number 2 ni andu aria mahotete kuriha runi mundu augite taru ugu project yake ya kumiriha na miaka 3 kana na miaka 4 na miaka 5 no ni ahotete ringi kuriha riu 80% na ni kurikia rariki agatengera muno ona gukira uguo ni turaugire nao ni tukuma appreciate marari aingi muno no ri turauga to matingike round 1 to appreciate aria mahetukitio then round 2 tuthie kuri aciangi na ni nguguthomera in fact tondu iri haha uguo nigetha budacoke athie nayo ri no igwe ni kamata no negathuguma ungena guthuguma ni njega ni athuguma katigwo we iroragwo master na icoke mie ngicoke mie yamia that is the ekinu gwiroragwo so number 1 ujitikirie ona umekuiguira haha uguo twina muthuri customer witu na ni twamwakiire nyumba igiri na ni arifaite customers aingi muno guratuika ni arifaite ti kurifate kumerira magoka na makahingura account na tukambiriria project na tukambiriria gukinyukia makiria customers hakwi 20 na kindu twina muthuri wetagwo Newton Sami mena mutumia wake ni customers yaitu Mr Newton mburi yaku available riu no kuorganize uri ungenda yoyo ya thiguku congratulations twina muthuri ucikara mwena wa UK twina muthuri wetagwo Amos Washira nake ni aheanĩtie horo mũingĩ mũno kuri andu aitu
na akarehe customers aingi muno tondu we ni witness wa wira ule turutite na so mburi yake ri ya thiguku Mr. Wachira ni agutwira Amos ni agutwira kuria kwenda gutware. Thank you, congratulations. Number 3 thini wa category ya referrals ni mutumia wetagwo Benedict. Benedict nake ni mutumia murata witu na ni arehete arata ake na agia group yake na ni mwa nake ni akurifite mburi yaku Madam Benedict haha. Thank you, congratulations. Ni ukauga kuria ungende twaro kana organize kuria andu aria ungenda ma celebrity mburi yaku, but it is available kuma kwa Promito. Then tuna category ya andu aria mahotete kuri haroni, yani riu ni ithuana twi thutha na ithuĩ rĩu tũra implement already nĩ marĩkĩtie na ithuĩ rĩu tũtigĩtwo na project tũkĩ implement. Na number 1 nĩ mũthuri wĩtagwo Pastor Michael Gathua na mũtumia wake. Wow, congratulations Pastor Michael Gathua and your wife. Mburi yaku nĩ available kuma kwa Promito, nĩ hĩtũkĩtio nĩ board itũ tũkũhe mburi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩrutanĩirie mũno kũrĩkia loan facility yaku na njĩra mbere tũgatuĩka ona nĩ ithuĩ tũtigĩtwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra. Twĩna mũtumia wĩtagwo Rusi Wanjiru na keni ebere muno, in fact we beyond uria agwetete na ndage mind ingegweta uguo tondu nikyo turenda kumu celebrate. So thank you, congratulations. Twina mutumia wetagwo Primrose wa Home. Primrose turariti nake ira Primrose wa Home riu ona nithu tutigitwo na project yake na ithu twi thutha na project we already ni arikitie kana ari mbere muno. Madam Primrose and your husband, she's a very good friend of mine. Yeah, exactly. Niwe waheire kiratu giki tareke kio no kiratu gitagera kuoneka andu aitu tu ndahe tukihana nikio gikite meri umwe kihana ou kihana kaundu koru wena no uranegenia andu kira andu mathere ni mathere. So, Madam Primrose ni gutwira ono ngigira mukawa ba kurihio mbeca. Thank you Primrose, congratulations. Mburi yaku ni available. Twina muthuri nake witagwo Mr. George Moroki. Mr. George Moroki kara kure mwana wa Seattle nake ni available. Mburi yaku ni available na board ni hitukitie tukuhe mburi iyo. Twina mutumia witagwo Margaret Koigi manyitanĩire custodian wake witagwo George Koigi ni sani wake nake ni ũndũ wa kũrerutanĩirie mũno ni tura mburi ni ũhĩtũkĩirio ni ũgũtwĩra kũrĩa mburi ũkwenda ĩthiĩ. Thank you, congratulations. Twina mutumia witagwo Susan Kamau murata witu na mũirĩtu waku ikara kũrĩa mwena wa Germany. Susan turamwakĩra kũrĩa mwena wa Naivasha na nyũmba yake nĩ kũrĩkĩrĩra arĩkĩrĩa ũcio nĩ mũhĩtũkie. Congratulations. Acio rĩu nĩ category ya andũ arĩa mararenge muno riu ni kugeria kurimitio na no we mbere ya kuringana na to ni ingi muno aria mahotete gwika uguo na acio ni category so kuma kwa Promito na board ya Promito mahitukirio uguo ni tuhetwo nie nawe tu nominate mundu ungi umwe uria tungĩigua customer witu ungeheo mburi riu ni ukunjira ngukwira no ni ukunjira nake ni ukuga ni uriku ungeheo mburi na ni uriku na still ni turathie round 2. This is just round 1. Ogwo ici ciao no mario na Jamhuri to nginya gikoro cia ni neano no mario na Jamhuri. Tukuri no yoka you are doing a very good job, Promito. Thank you very much. Na ni wega tore andu aria maroka Christmas especially na meja ya flori na ni customer Promito ni wega moke wabici ici. Ni we only the next of area gwendaga ukugweta tondu turi o hau ugu ni we also deliberate on the agenda ya offer ya December and the board also approved ati ni tukugia na offer ya December. So riu twina offer ya Boigere haha ni gucioya boikare thi haria boikare thi kawa gikira mifuto iri
ikara thi haha amba ikare thi haha ni ukureherwo ta mwitirie mutirimo wake uke toka posibi cio roho atia tabo ikare thi haria tabo ni Jimmy hau ikarira haha uguo kawekira kabura na kange thiini wa shati niki kaigo gikara shati thi atatitike digo ka shati tabo fugi hau Jimmy hau ndagethera muno ucio riu maroria kana ni uri hotaga gucihura igathera ihana uguo na kiratu giake kiria kingi atwarire ku kiratu kiria giaku kiega giki ni gatukire dikesis tigatwikire ki cases dikesis ni ki Ciamani witu arungarite ta karuri wa gakuye taikia moko mihuko nyone uri uhana Uzivire ungitwakurehire watwarire ku wenda gocio no ni mwega riu urendaga nguo teyo riu urendaga teyo ila kuria githuti we riu no kirioka ici ni twega tu taikia moko mihuko ona ndenda wiki ino master ni ki Nĩrathaka mũndũ wakwa. Rĩu ũgũtũngana na mũndũ rĩ. Iyo combination iyo karekire ibakire thuti tara mufuto iyo ni thuti mufuto uri hana iyo ni thuti iyo mufuto kamuigua rora kigotu ira kihana kai mufuto wekira ungitheini we akuconokira ni yathini iriku munyitre ku yathini mufuto gikare thi we wikagira mufuto ungitheini ita nguo ya thiini ndigota guthii uguo ndigota guthii gutana kina mufuto nita guthii njaga nita guthii njaga na kwa guthii njaga no nginya wikira mufuto iri one uguo tokoka uguo njuki hanini okokia giti akatia mani okokiriria giti giki Chairman ndagithera muno biu no haunita uraigua hana atia riu riu njikita muhe horo wa guthera ta mwiri horo wa guthera abati guikara uguo kana atia kamuigua uthikiririe uthikiririe no guthikiririe utheru mundu ungingira ngari mbere kana mukawa-ini thikiriria waingira mukawa-ini kana ngari-ini wamba kurihio mbeca mbere ni giko kihuranwo nakio githire tondu mundu uyu mundu ugwitwo James Kagoni haunita ne ageretie ahe mihuto yarehetwo kaitheri na we uri umwe waria master no wari wa mbere kuheo nguo nyingi no anyita no nire uguo we no agete mihuto ena tina ni mingi hakuhi 5 na macati 5 inyu mwaheirwo nguo iria nyingi no anyita iyo to kuheo muhuto umwe na cati we inyu mwakuire nguo kahi mundu gũtoka mũigua kuga nĩ no ndio wethenjwo kũrĩa kamũigua kũrĩa ĩkĩra thaburia maĩ na wĩkĩre thaburia kĩnene thikĩrĩrie coka wĩingĩre handũ ha kwĩyogera wĩkũmutha wega ndagĩka 10 na maĩ mahiũ he biũ nĩwanyita tarĩu harĩa nĩ hatigarĩte mũtwe tarĩu harĩ mbeca waheo to kwenjwo gũtheri mbeca icio itigĩte nginya mbeca cia thamuni nĩwanyita wĩkũmuthe thamuni hena mũtwe wa thamuni hau wĩkũmuthe ũgũre nuthu mũtĩ nĩwanyita ũcoke ũtware nĩwanyita icio cia kwenjwo wĩra mũndũ ũcio akwenje kĩongo na akwenje nderu ucoke kamwana akwira ati utigage kurora mbeca ciake akiheo ni ngorora tondu ndina maitho weta wikia mundu wa muthuri ndirarora tondu ndina maitho mundu agirwo ni gwithamba maita maigana he kiumia gwithamba na withambe maita meri wanyita mundu agirwo ni gwithamba maita maigana he kiumia kamuigua ndai kimuhe horo ngiamurihe mwaka maita meri ni mieri 3 he mwaka mundu agirwo ni gwithamba maita maigana mundu he mwaka ri agirwo gwithamba maita 3
Matatu. Ndio mai. No makurwarie. Wewe ũregaga gwĩthamba maita maingĩ nĩkĩ? Ino ni namba hili sio ndo kwa ndinga mai. Ũgĩka atĩa maĩ-inĩ? Tarũ akorwo tũrĩ gwĩtira mai go tũbebe. Ndinga mai kuna gwĩthamba. Njuria kĩngĩ. Kamoigua ndekera nguria kĩũria kĩhũthũ ici twareheirwo kaitheri tiga ho waguo ire cio akicio twĩkĩrĩte akĩigua ni wakwa tũcengĩtĩo tarĩkia kĩũria gĩaku ũkoragia atĩrĩrĩ kĩũria kĩhũthũ mĩhuto wa njĩra wakuire hakuhĩ 5 ĩrĩa waheirwo na chati 5 na rĩu ningĩ no ongererwo ingĩ na no ongererwo ingĩ no ongererwo na waheo mbeca cia gũtũma ũthere hũra gĩko andũ macoroke noguo hũra gĩko andũ macoroke gĩko ti kĩega we ũngĩtara atĩa ũhoro wa chairman ũhoro wa gwĩthamba na master gwĩtwo mũkamũgweto nona chairman nĩ mbwe ici nĩ kĩrĩa aca ndanethamba mũtwe ethamba atĩa master gwĩta kamũgweto onayo kĩrĩo mũthuri ũhoro wa gwĩthamba ti mbara atĩ mũndũ atindaga kĩrwo wĩthambe bana ũhoro wa gwĩthamba nĩ mũndũ agwe rũĩ thutha wa kũruta wĩra akorwo ti rũĩ etie maĩ erathe mũndũ abatiĩ gwĩthamba maita maigana macio kiumia he mwaka mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba he mwaka mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba maita maigana master nĩ maingĩ ta maigana ũguo ona matigĩtarĩka he mweri he mweri mũndũ nĩ ethambe gwĩthamba nĩ kũnogoka mwĩrĩ na mũndũ aiguaga ta acokwo nĩ tha ũguo gwĩthamba nĩ naturally nĩ kwagĩrĩire rĩu chairman miaka kenda gwĩka atĩa gwĩthamba ihinda rĩrĩkũ rĩu gwĩthamba rĩ nĩ kuma mĩaka kenda ũbatiĩ gwĩthamba thutha wa mĩaka 9 rĩu ndũkuona haha maragwarĩra caini kĩrĩ handa cia maragwa hau njuĩrĩ ciamanĩirie hau nĩguo tũthamba kuma kĩndũ 64-inĩ kũu rĩu ndĩracoka gwĩthamba ũrĩ wethambĩte 1964 wega rũĩ ũracokire gwĩthamba thutha ũyũ rĩu nĩ mĩaka kenda kuma rĩrĩa wĩrĩga gwĩthamba nĩ mĩaka 9 twanjoki kuma rĩrĩa wĩrĩkĩtie gwĩthamba wega nduonaga gĩko ta kĩngĩtũma ũrware rĩu ona wakwathaga gwĩthamba mĩaka kenda rĩu kũrĩa gũtinĩ no rĩgĩthambaga nduonaga gĩko ta kĩngĩtũma ũrware gĩko ti kĩega gĩtingĩkũrwaria gĩko nĩ ũrona njũkĩ ta ĩ mũtheru ndakĩrĩ mũtheru nĩ ũndũ waki ta mũrore chairman nĩ mũtheru ũyũ nĩ mũtheru oe sawa tamuonie kĩratũ gĩaku njũkĩ kĩratũ kĩhana kaũndũ kangĩ kĩratũ kĩu reke chairman arute wĩra chairman taria ũhoro wa kĩratũ kĩu kĩratũ ta kĩkĩũru nĩ kĩega ũguo kĩhanaine na gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩu gĩaku nĩ kĩa oci nĩ wa mũgũnda ngũkũheaga ũhoro wa ofa ya December chairman atanoka na tondũ ndĩrona marĩa hutu matirumage kanyamu kahari ndĩ nacio ofa ĩho ofa ĩho na nĩ ofa nene Simba ndĩrona chairman ndĩrona ũrĩtwo nĩ hinya ndĩrona morĩtwo nĩ hinya nyita njũkĩ no njega ũgoce irio ici ciumĩte mbeca baribari nyita chairman nĩ mũndũ gũtũkora nĩtũrarĩa he maũndũ mothe ugaga no kagoni gũtirĩ mũndũ ũngĩ wonaga haha kagoni ai nĩtũkũingata barathani ĩni niĩ nĩ ndĩrakũrehera irio coke ũgwete kagoni haha ta kĩngwete cigĩtwo harĩa na mũndũ ũcio arĩ na kũu nyũmba ehitana ndakwaria ũkĩmenya no waikia mbeca chairman arauga irio ihoerwo nĩgetha tũrĩ ona no chairman tũhoithie
Mundu uyu kuhoithia biu master. Aca nike chairman ya hoithio. Acha, reka tuike master. No. Niki giatuma uge master. Master ne heto keheo keu. Niwe twega riri mundu kwirwa hoithie ucoke uge ndakahoithie. Acha reke hoithie. Ini. Ikaragate. lazima irio tukuria ciongere mĩrĩ itũ hinya na itiga tuhote kũruta wĩra nĩ ũndũ o ũguo tũhatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũmwe o gutihoyagĩrwo nĩ mũndũ ũmwe o nake athie na nake ahoithie rĩa keri abohorere we mahoya mau baratha nĩ moigua nĩ makinyanĩru mahoya macio nĩ mega we njoke mahoya mau amaigua atĩa no mega ĩ to no harĩa mũndũ agĩkinyĩtie ĩ neke mekĩrwo hinya mũndũ gwĩtwo master we chairman we no iga mekĩrwo hinya reke mekĩrwo hinya master ambĩrĩria nĩ ndauga ambĩrĩria kĩmekĩre hinya na nĩ mairio nĩ nĩ wegerwo nĩ mairio nĩ wega mũno Ngai baba nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩkia gũikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai twahoya kũrathimwo nĩwe Mwathani ona gũikario nĩwe maũndũ mothe moru nĩ twahoya ũmaingate tũgĩage na marĩa mega tũgĩkũmithia Shaitani nĩ tondũ mũru mũno rathima athuri aya aitũ a baratha o harĩa hothe marĩthiaga bakoragwo hamwe nao nĩgetha ti-itherũ wamanengereria kanyamũ na ithuĩ magatũririkana ũguo nĩ twahoya ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maretwo Promito Ngai arathime atongoria acio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega marutĩte ona acio maraheo mbũri ona inyuĩ mũcokie ngatho tondũ gũtikĩrĩ gũkĩũĩ nĩ akũheo no Ngai nĩonire nĩ wega inyuĩ mũgeretie mũheo na rĩu ũguo haha twerekeire thigũkũ Ngai witũ baba kĩrĩa tũrĩrũma we nĩ ũĩ twahoya kũrathimwo nĩwe ona ici irĩ haha mbere itũ tũrĩe na tũnyue irathimĩtwo nĩwe na ũtũrekere mehia o mũndũ rita rĩake Ngai ũguo nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ wendo-inĩ waku ona mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ amen kĩndũ methambe moko nĩ marathambio moko mũthambĩrie gĩciko gĩkĩ njũkĩ thambia kamũigua chairman wĩndũragwo nĩ kana twana tũratũre ũtige kũhe mũndũ gĩko aitimbo kwa kago twacho ikagio guoi ikagia gatamuni hau mundu akoya gatamuni ndio okay wanyita imba irio ciaku njũkĩ eke tukirie we mundu gwitwo ngugi mahoya mau ma master wa maigua atĩa ugatiriri njuge atiriri ndũkagũithie ucio ndingĩmenyire ucio ugĩte tũmũrĩe tondũ nĩ mũndũ tũrarĩa no mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ auga nake tũmwĩkĩrĩra ũguo ũguo ona Ngũgĩ arĩ ho na tũmũgoce gocai Mwathani tondũ ona wĩkĩrwo ũhoro nĩ kũheo hinya ũcio hinya wa kĩ hinya ũcio ũkĩgũra thani ta ĩno ya irio akĩrĩ mbeca ĩno na tarĩ mbeca cigana thani ĩno thani ĩno irio cia mũkandĩa nĩ ina goro mũno gũkũ mangĩendia ũguo magĩgainũkaga nacio na thaburia tondũ itingĩgũrwo ici gũkũ itingĩrĩo ici nĩ ta mbeca cigana ici thani ĩno ndamĩrora yatokwa ĩna ciringi ngiri 1000 shilling ĩno ngiri na gũkũ kũngĩrugwo gũkũ icagi-inĩ irio cigĩkathiaga nacio marũkũrugĩte itingĩona mũrĩi tondũ matingĩgũra ngiri matingĩtĩkĩra we ndũngĩgũra irio ngiri ngiri ĩmwe ũngĩthiĩ matuka-inĩ ta rĩu ũkamaina wa magoto nĩ ũkũgũra mĩtu ngiri ĩna mĩtu ĩyo handũ ha kũgũra irio kaba ũgũre mũtu gũra mũtu njoke ndĩrugĩre nĩgetha honokie mbeca ina na ndĩ ihinda iraihu koguo Jimmy kũgũra thimũ ĩno ngiri ĩno kaba angĩakũhe mũtu aca tũkuga no wega onake nĩ ũrĩa areka budget ya mũtu onake nĩ ũrĩa umaga magana merĩ ĩni ciringi ngiri ĩmwe
Mĩtu ũkona wĩrwo ũmĩkuwe ũkĩo nĩ kĩndũ kĩritũ andũ aitũ atiũru na nĩ ndakĩarĩra kũrĩ gũkũ Chairman nĩ ndĩ ũrarĩ yo ĩtagwo atĩa ĩyo Sausage. okay gũkũ ĩyo amĩrĩaga kũ Sunset. That's the corner. Sunset Corner. Sunset. kũrĩa tekoa Nyamu kwanza gũrũkũrũ mũthuru. Okay. Kwanza rathi na mama fulani. ti mafia ninja Hata kile tunaona wadina ma. waigua master Okay. rĩu rĩ Promito no mũrakĩra kamũira ameũkĩria ganyimbo kao Promito no mũraruta Gũkũrĩkagĩria ũkwĩra offer. Mũndũ othe ũkũhingũra account mweri-inĩ wa December. Twĩna oferta ĩrĩa twarĩ nayo mweri-inĩ wa hĩndĩ ya Easter na mweri-inĩ wa kanana. Simba kamũrigo gake ndũmũneage ndagagĩtuĩke atĩ no gũtũcabu atũcabagu ũgakiba ũgĩre irio ciaku Simba nĩ Simba ikaro hau ũguo. mũrata witũ. Simba no ũrũgamĩrĩire baratha na Simba harĩa mũhire gĩtĩo mũndũ nĩ ũhoro wa taũni mũno ũhoro wa taũni amĩrĩ mũno Mũno kĩhobe. mũno na Simba nĩ arahonokie nĩ atigania na njohi nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio kamũigua Hai. Marigo ragio. Nĩguo tũraga. Marigo no mĩaka 3. No ngo ngiathoko. Nacoka. Tena mĩaka. nĩguo tũraga rĩu rĩ offer no ĩrathiĩ na mbere ya Christmas offer in fact rĩu next week coming Friday rũciũ rũrũ rũrakĩa kuma rũciũ nĩ mweri ĩmwe mweri ĩmwe rĩu nĩ twaingĩra offer ya Christmas. Mũndũ wothe ũkũhingũra account na Promito mweri-inĩ wa December rĩu ena offer ya ciringi 100 harĩ project ĩrĩa ara identify kũrĩa andũ mokire na magĩtĩka advantage ũguo hĩndĩ ya Easter na he mũtumia etagwo ndagweta ũguo ndaririkana tondũ ũkĩte hĩndĩ he mũtumia etagwo Lydia Ngugi anjirie ngũgeithie mũno thank you Lydia Ngugi turamwakĩra kũrĩa mwena wa Karura na aranjĩra atĩ nĩ mũkenu mũno nĩ mwaka wake na nĩ akwenda ũthiĩ kuo ũonanie project yake ũrĩa ĩhana arauga I'm so far satisfied na wĩra ũrĩa ũrarutwo na oke mũndũ ũgũka ũkwĩrehe wabici arĩa mokĩte harĩ drawings iria ciothe ekwenda nake nĩ akũheo 20% discount harĩ drawings na ndaheo 20% no gũcoka njĩkĩrwo igana rĩrĩa rĩngĩ na no ũcoka wĩkĩrwo igana rĩrĩa no ũrĩa werehe physically ucio riwe na harĩ drawings iria ngĩ identify iria tũkũmũcorera nĩ akũheo 20% discount no iria ingĩ na no akongererwo 100 rĩmwe rĩa kũhingũra account ũguo andũ arĩa moĩ ũguo nĩ matekaga advantage mũno tondũ ciringi 100 ciĩna tarĩ mĩhuko igana ya thimiti ũmũthĩ ngũrire thimiti tondũ nĩ ngũra thimiti ngũrire thimiti ndikane nĩ kinyĩtie 800 ona mĩoyo ĩna average ya 800 kana even 700 ya iko mũndũ nĩ kũmeana na wholesale yuma 720 ũngĩya thimũ yaku rĩ woe 100 rĩ ũgayanie na mĩhuko ĩyo rĩ ngaranie tondũ ndĩ nayo nĩgetha arĩa matarĩ mona ndĩ na thimũ rĩ mamenyage mamenye ndĩ na thimũ haya 100 rĩmwe 100,000 divide by 720 iyo ni mihuko igana rĩa 38 na imagine ni mihuko igana rĩa 38 ni container ngima area 20 feet ikiritwo wega riu ni tacio turakũhe for free ungitara na thimiti tukigweta kiria mundu agweta ungihota kumenya na kio muno na riu iyo ri kwani iyo ri no ukorwo te we no wahingura account kahinda-inĩ gaka kuri andu matikira advantage ha Easter na makihota gwika riu ino ya December ndikina na mwaki muingi muno akorwo ndahingura account muhe 20% ya nyumba ĩrĩa ngũcorerwo micoro ĩyo ucio ni wa mundu urio kwirehe urio kwirehe kuria wabici urio kwirehe kugo no murenda ona inyuĩ gũcererwo wabici no turenda ni twendaga andu moke macere nginyagia gwitu wabici ni undu wa kumake effort yawe ya kwirehe tondu riu ri ingitumana ona ungitumana ona tuike ni gutumana wa tondũ ingĩgĩtũma kamũigua ni rwathi gwa Promito uregete gũthiĩ niki ndole gĩthiĩ ihinda rĩa kinya no ĩcio wa Promito no ni rwa muna CEO wa Promito ndũmũĩ
Etagwo atĩa ta wĩcirie? Nĩ ũrĩkũ tandirikani? Njĩra. Njũkĩ agũteithĩrĩrie? Nĩkuona. Gwĩtagwo Wagema. Wa kũrĩa Kani. Mũkũyũ. Tatu na Mombatha. Ũcio nĩ twakaga nao. Haya, nyitĩrĩra ta mũteithia CEO wa Promito no Njũkĩ. CEO wa Promito. CEO wa Promito. Si ni manager kana ni taki? Nĩ ta manager. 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 Ko manager. Manager tukue ni mundu witagwo Mr. Kagoni. Ucio niwe CEO wa Promito. Rĩu ũhoro wa nyũmba mũndũ ũragĩ gwakĩrwo. Ũguo nĩ ndereba. Nĩ ndereba wa nyũmba. CEO wa Promito no ino master. Beautiful. No anyita CEO no. Nĩ ũrĩkũ? Ta mũre CEO wa Promito no toro ndaranyita ta mwĩre. Wewe wate kama igua. Ngo na daudia kĩndũ yake ndakana ni manager. Manager wa gũtongoria nyũmba ĩyo, nyũmba icio ĩ cia gwakwo ĩ. Uga wa Promito. Mũnene wa Promito ĩ nĩ mũndũ wĩtagwo James Kagoni na nĩkĩo kũona nyũmba ĩyo yakwa ingĩrĩte kuo. Etagwo atĩa? James Kagoni nĩ watũngana nake. Nĩ ũmũĩ? Kũngĩhĩtana. Borere Njũkĩ. We chairman wona James Kagoni? Nĩ ũrĩkũ? Rĩu nĩwe CEO wa Promito no akĩmũmenya. Rĩu nĩwe gatucoke mwĩrori witũ tũmwĩre atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ offers iria heanwo nĩ Promito thĩinĩ wa Christmas. Wetwara na magũrũ gwa Promito nĩ ũkũheo 20% discount ya mũcoro wa nyũmba ũrĩa ũkwenda. No ũcoke wĩkĩrwo ciringi 100 thĩinĩ wa account kũringana na nyũmba ĩrĩa ũrenda. Exactly. No we wĩ nja rĩngĩ ũkũhũra thimũ gwa Promito ũhingũre account ihinda rĩrĩ ũheo ciringi 100. We ũkũgwĩkĩrwo account yaku nĩ gũcreditwo na ciringi. Inyitana rĩa mbere. We nĩ njũĩ wĩ mwana mũgĩ. Ũyũ ona tiga nĩ mbeca cia ngirĩrĩ. Nĩ mawĩra magaga. Tigia rĩa ciothe wabici. Nĩkĩ ũrĩa rĩa ngano ya matina rĩa ngano. No no ũkoretwo agĩtia ngano. Au handũ haha ĩ. Nyengikene na irio nĩcikĩheo nĩ mũgeni. Ũrĩa waciria nĩ mũgeni. Handũ hatina mũcere wa Bicuri. Kaĩ mbũri ya kũheo ĩroragwo magego Njũkĩ. Nĩkũragwo warorwo. Ũgĩathiĩ harĩa kũheana irio ihanaine. Irio ciĩtagwo nĩ mũgeni. Icitaga mũgeni nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Gũtirĩ irio ũngĩrĩa itũrenda. Ingĩthiĩ nda wage irio icio itũrenda wage ũthiĩ thibitarĩ. Anga Njũkĩ ndanakenio nĩ irio icio. Raiga ndaracienda. Ona korĩ na rĩndiga gũcokia ngatho. Irio nĩ mũgeni. Atĩ irio nĩ kĩ? Nĩ mũgeni. Irio ciĩtagwo mũgeni. Ciĩtagwo mũgeni. Rĩu nĩ twahetwo nyama kũrĩa Juja. Na nyama icio twarĩire nyama itahana nyama. Hayoka rũbaũ rwa mbere. Rũbaũ rwa mbere. Ndarutaraga ciringi 4,000. Rũbaũ rwa mbere. Rũbaũ rwa kerĩ. Iyoka 4,000. Naigua mũndũ gwĩtwo Cimba. Nĩ ũragũra nyama icio nyingĩ ũguo. Nyama icio iragũrwo nĩ mũndũ wĩtwo James Kagoni. Rũbaũ rwa mbere rokire 4,000. Icio wona atũkire nĩ 4,000. Ndũgĩoka ona kodia ndiũĩ. Irio ciamekaire goro mũno. Rũbaũ rũu wonire rwokire rwa kerĩ cokaga 4,000. Na mũndũ ũcio nĩ aigue 4,000 nĩ mbeca nyingĩ. Tũgĩcoka oroho. Kamoiga aroria kana kũrĩ irio haĩrwa cia mbere cokaga 4,000. Kerĩ igoka 4,000. Ũguo ciokire kũrĩa maharaja rĩ. Nadhani kama kania bwa tige we nawe. Kada milioni 3.5. Kura Brazil. Ndwara na yule tularigona ngo tukirĩtio gwe. Turakũra gwĩtwo. Kwa tũraguta gwake nĩ Sweden. Watũrona ĩro pasi ole kuruga kona botige we nawe. Irio cigoro. No igua. Kadio kura kira gwĩtagwo rĩ Brazil. Wewe wetie
Akora mwangu atura wa kamonde kwa twamutia. Ati akobe gacai, yetagwo pot. Black pot. None mbea cigana. Pesa cigana? Ta pesa nyingĩ. Black pot. Kangĩũka ta pesa cigana? Mbeca nyingĩ tũhire ũgũkaga ta ngiri inya. Rĩu toko nĩ twere. Ka black pot. Nĩguo meciragia. Ũguo irio ta ici biorona tarĩ mbeca cigana? Nĩ ta mbeca cigana? Ũrorio thani ĩmwe ya irio nĩ mbeca cigana? Ta rĩu te warĩa. Ũcio thiaga atĩrĩra tondũ wamenya gĩthomo. Nĩ kuona Wild Wajir India Louis and Dragon Ati Wild tacokera rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Wajir India ekuĩte thĩ milioni 8.5. Wigĩrwo mĩone wĩ haha Tamari ya mugane ya rũbia. Ya mugane ya rũbia gĩrwo mĩona kũrĩ ni Golden Bells. Ya mĩona tukuragia atiri irio ici nĩ ta mbeca cigana thani ĩmwe irio icio rĩu ngwenda gũkuonia ũrĩa ithiaga irio icio tarĩu akorwo ici ciumĩte kĩrĩa rĩ akorwo nĩ gathani gaka rĩ ciumĩte Wild rĩ nĩ thĩ milioni 8.5 no igua mũndũ kĩrimũ gĩkĩ tũrĩ magana matatũ Kamuigua ugathani oe kamuigua thani ĩyo thĩ thani ĩno thĩ ĩngĩ thĩ milioni 8 atĩrĩrĩ ũrauga rĩu tũrarĩa milioni 8.5 mũndũ thani ĩmwe ũrorio atĩrĩrĩ kĩũria kĩhũthũ thani ĩmwe ya irio ta ici nĩ mbeca cigana mbeca cia Kenya nĩ kĩũria ũrorio atĩrĩrĩ thani ĩmwe ya irio ici tũrarĩa nwanyi tũraithiaga master no kũrĩa tũraria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwamba njũa ici nĩ Ngai mwambe tũrĩkie rwaru tũrĩkie tũrĩgũra magana matano wathiĩ kũria thani ĩmwe ngiri ithatũ good atuo ũrĩhire atuo kati ũgĩkĩkorwo kiuma ĩyo rĩu ndagweta ndauga atĩrĩrĩ ũgũrire Masa ndagweta atĩrĩrĩ kũrĩ nyama twarire Juja na nyama icio twahirwo Mr. Karuno atwaire na ngatho njega no tũrĩrĩ tũnokire thania rũbaũ rwa mbere rũbaũ rũrĩa rũtarire ngiri 4 rũka rũbaũ rwa kerĩ ngiri 4 nĩ hacoke hakĩrĩho nyama o ingĩ atĩ nĩ nyama cia nĩ hacoke ambate wamba kũmũikia hau kaingĩ harĩ rũbaũ rũngĩ rwokire ndwethikĩrĩrie mũndũ eyoere nwanyita mũndũ eke atĩa na rũrĩa ndarutaraga ngiri 4 nĩ tũkiuga rũbaũ rũu nĩ twakĩrĩire nĩ yaguo ũguo nyama iria twarĩire hau Aya, thank you. Mundu apati to take advantage yete wa offer ya iko. How can I take advantage of it? Starting from date 1. Wewe tuko kwa kuarejea. Hiyo kana ukaria. Ni watu kuga kija twagurio cia thie ciku. We, nita kagoni kuria kiuria. Arakwira mwitage mama we, mwitage mama we. Ndiraigua. Uitage njuki mama. Atakire mama no thutha wakwa. Mwita mama. Withe ndũiga gwĩte mama. Nĩkuona ndamwĩra nĩ ũhoro ndĩra. Kerĩ. Rĩu nĩ waringio. Kerĩ o kũu Juja nĩ twanyuire soda. Soda ndĩarĩ gũtanduka. Nĩguo nĩ gũcoka. Ĩyo ndamĩtaraga igana. Mwakĩga mana tina ũũ. Ate? Ndĩrĩ mwĩte mama. No ndĩ mwĩte mama. Ndũngĩta njuki mama. Atakire mama. Na we ũrakiuga gwĩte mama. Ngĩrĩ mama we. Njuki kamũigua nĩ mama wanyu. Ĩto rĩo nĩ mbũkio na rĩtwa nĩ gĩtĩo. Ũguo mũndũ agĩgwĩta ona no hata kũigua mũndũ arĩ mũkũrũ na agwĩta rĩtwa rĩtagwo waciarĩtwo mbere. Nĩ gĩtĩo. Nĩ wakĩigua. Na ũrũraga kũmwĩta mama nĩkĩ korwo mama wayo na withe ndũrakĩmwagĩra gĩtĩo. Ona kenda ndũ mwĩtio mama, ngũire rĩtwa nĩ mbũkio. Ũkwenda wĩtwo mama? Cuma igũrũ irio. Nĩ Ngai, cici nĩ Ngai heanaga. Gũtirĩ mũndũ wa kũhe irio. Na jana wewe na coka gĩkĩrĩa nĩ wohe tũhiũ cio rĩ igokĩra kũrĩ we. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkona Ngai atagete kũrĩ mwana wake ũrĩa ũgwĩtwo Jesu.
Riu nigetha tuone Ngai tubati gwika atia. Ogo tuikarite mundu akaga mundu akona murimu kana no mundu arathi na maundu macio Ngai amukire hinya na kiru kiu Ngai aramuhe gitikage. Ogo ukona Ngai weje mise kaoni ogo ndiratara idio cio ndiratara ciaigĩtwo nĩ andũ ana kũrĩ ingĩ ciarĩ methenge andũ angĩ hakuhĩ mbere marĩ ngĩũkĩra andũ ana ũguo mũthenya ũcio mbeca wekĩrire harĩa mũkawa-inĩ cokaga cia kĩndũ 16,000 tũgĩtha gwĩkĩra soda twĩna twĩkĩre soda icio cianyuirwo ũguo 20,000 ciatigĩrĩre kĩndũ kĩnini. Thank you. Mura fati guteka advantage ate ngoro nyingi. Gwiciria nyama icio ni cia makirie njuki na nikiario. Nikiario ario nikwenda guoguo. We nere iria kiuga riu ndekwenda ingi ni ahuna. Na toro kana to kuria mara. Kiuga ngeuge kioria ate nyama icio akiyura ndai. Mara turekira ku. Na bara mianda makiria oria eogido ni Ngai. Ndungimekiria. Nego tuhena gitio. Yeto gitio. Mundu akenda guteka advantage ohoro cio ri. Ni very easy. Tondu uria iruru Ije ndatara akotigarira cio riu njuki riu twarikiria we ndumukanie we chairman atiga no horo wa irio uria giru ni gwika ri ni uhingure account no tuhurire thimu citu ni ikoragwo ciukaine na namba itu ikoragwo iri huthu muno na riu ciana ni makoragwo nginyagia na ciana ni cimiui ni 0729 506 0729 506 kana utwandikire email info@promitolimited kana urumirire kamutaratara ga kwi register na ndronire one of our senior account manager wetagwo Tasha akionereria andu uhoro wigi wa uria ungi register na kufuataga project yaku uria ungika na ndronire kaharia mekirire nigetha tuike ize ni undu wa andu aria moragia ingi register ati ndirahota kurumirira oro uguo no between now na mweri wa kuma muthenya wa rucio ginyagia December ginyagia end of December nego take advantage yoguo. Let me tell you utire kindu kia bata kuhinga mwaka na noti ya iguru muno na kuhinga mwaka na noti ya iguru ni kuigwo ni wakinyukia ikinya ria kuga ati ni weka kaundu twari master ni ambia gucunga ni thero handu angikoma oh ciani ahuna biu ona riri ndireciria uhoro wa riri wadire mundu wakuwe tukiuma kuria kwa muthitima na nyumba ya muthitima ni ndiku ni complete ni chairman tugithi muthitima tugathi kumehingura ri we can decide here chairman tugathi kuhingura Wednesday ni tutithie Wednesday tugathi kuhingura nyumba ya muthitima ko barathe wengi kwa muthitima ni kwa muthuri uria waheire igana ni undu wa kumuiguira waririkana muthuri uria waheire igana ni undu wa kumuiguira tha akakwire nyumba yake ni ndiku kirugiro kera makire nie mundu ucio ndona nyumba yake ni rizu wa kanitha na kajeno andu acio no marangera mutungatiri agire mundu ungimwira tuthi kona mundu uria tondu riri mundu ucio ake mundu akuruta kanitha nguo maitho-ini ma kanitha urakoma nja ikaiyura maria andu aitu agire gwakirwo kanyumba ka mabati ona kwa kanyumba gakorogwo na ndwagire orokuo onokwo ararugira na rumu yo no arakoma before tuthite hau Jimmy ri nyumba thaka eno ndenda kuga ugo Njuki aroiga Njuki ena valid point tondu kwa muthitima ri kihingo kia muthitima mwena wa rugongo ni kanitha citurumanite uguo ona njuga mundu ucio mu kanitha ucio tokoragia ona ngiriare wiki athio na nyumba yo ona ngena igwo ni tha akiga atiriri angane twarucire point ya Christianity tondu aikorwo tutiranoti need ya muthuri tocio ri na muthuri ucio ari thutha wa kanitha ri araurirwo andu akanitha tugithia kanitha hau uyu kaena uru muingi atia ndaigira uru muno kanitha ngemiona ni urugamite barabara ati mundu ucio arathi kanitha mutungatiri gitige kurira Njuki ngerirwo nake guthi kuona nyumba iyo ana kiwa kumwakira agiamwakiira ihenya biu nyumba ona kodi ya 12 agwagire oroku na gakomoku we master ugiuga ati uguo Njuki arauga kanitha
Otere. We no wonire kanitha? Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga rĩ. No wonire kanitha? Kanitha nĩ ndamĩonire no ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga rĩ nĩ atĩ Ngai okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo waiguire Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndoĩ mũthenya ũrĩa wake. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio mũrauga atĩ nĩmageraga hau. Angĩ nĩ monaga nyũmba ĩyo. No makaga rĩciria rĩa atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa. No rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ nĩ rĩu rĩrakinyire Mr. Ngugi. Acha, azaba tuta kanitha. Na mũraruta wĩra ũrĩkũ? Ũguo inyuĩ. Njoke nĩ aragũkararia hau. Na mũndũ ũrĩa gwĩtwo mũcamaria mwema. Harĩ ũndũ ũngĩ rũndĩ ugatĩrĩ. Nĩ ũndũ ũmwe. Master Njoke nĩ aragũkararia. Ndonire mũtungatĩri wagire mũndũ ũngĩkwĩra mũthiĩ kũrĩa na nĩ maitho-inĩ maku ũthiĩ wone mũndũ ũcio arakoma ta nyamũ. Mũndũ ũcio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩiyũrĩte maĩ. Mũndũ ũcio nginya kĩronda rĩ andũ aitũ na nĩ kanitha-inĩ. Nyũmba yake igana atĩa? Thĩinĩ wa gaturi nĩ nene ndigũica kwa nyũmba ta ĩyo. Gaturi mũndũ ũkomaga ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũcio arakoma ta nyamũ na nĩ mũndũ ũratũmĩra thakame. Kahari nĩ ũkũmekĩrĩra nyũmba ya mũthitima yoneke ũrĩa ĩno Njoke arauga. Narĩ gĩthaku-inĩ gĩaku ona korwo nĩ wathire ũrĩ wiki ũthiĩ wĩrorere we mwene wĩrwo nĩ mũndũ he mũndũ ũkomaga anangĩrwo nĩ mũndũ ũtũmagĩra thakame. Mũndũ ũcio ũngĩaugire akĩrwo ta rora kanitha ĩrĩ oro hau mũtungatĩri mũndũ ũcio maitho-inĩ maku nawe ũgwĩtwo gavana nawe rĩu ta muonie rĩu jibi ta muonie nĩrekĩrie ga password akorwo kari nĩ ĩkĩrĩte rĩrĩa na people rĩrĩ ndaiguire tha nyingĩ mũno rĩu nĩwona nyũmba yake ĩrĩa rĩu yakĩtwo namĩona nĩwona Ngugi haha arũgamĩte ha mũrango-inĩ rĩu ĩno nĩ warakĩte tũrĩthiĩ kuo tũthiĩ tũkahingũra nĩwona nyũmba rĩu ya mũthitima ĩrĩa ĩrakirwo Ngugi we ndũngĩona mũndũ ũcio ũtũmagĩra thakame ĩhana atĩa ũkomaga nyũmba ĩyo na ũtũmagĩra thakame tawe na tũmĩkĩrĩte thĩinĩ cardboard na thĩinĩ na cardboard ndangĩigua heho ena plywood na nena riko na kĩoro na bafu ena riko na kĩoro namba nona kĩoro gĩake na bafu andũ aitũ ndege iria yonaga cia haro thiwe ndwamũheire igana ũngĩona we ũkĩmũheithĩti kuwe nĩwonire na bata mũno gĩkĩ kĩoro gĩake na bafu rĩu arethambagĩra rungu rwa mũtĩ mũthia atanjeti iria ciatagwo cia njeti ĩteng'eraga na ndũngĩmĩona na ihenya nĩwakĩmũririkana mũthuri nĩwe ũyũ ekĩrĩte kĩbandĩ gĩake na aiguire kĩbandĩ kũrĩa arutire atĩ kũrĩa ngarengete wonire by master Ndiagwa no gwakwo na andũ aingĩ mũno niĩ nĩ ndamakire mũtungatĩri ũcio ũheanaga kanitha ĩyo ariuga kũu ndigatĩra ũrĩa ũngĩ aigua kũu ndigatĩra kanitha na mũndũ ũgwĩtwo gavana ũrĩa wathurwo akendĩrwo andũ ta acio akamakĩra andũ aitũ rĩu mũndũ ũcio na gũcoreria nginya gavana gavana wa kũndũ guothe andũ arĩa mangiuga atĩ nake nĩ arĩtwo nĩ atumia mũno acha kũrĩ ũrĩa atumia tiga tamba wambe ũrore ũhoro wa maũndũ mũndũ ũcio arakoma ta nyamũ andũ aitũ mũndũ ũratũmĩra ngoro mũndũ ũratũmĩra thakame ũratũmĩra thakame ta yaku arakoma ta nyamũ ũguo rĩu twĩbange chama nĩ ũgatũthiĩ rĩ ũgũthiĩ kũmwĩka atĩ ta kwĩrĩria na wauga tũthiĩ rĩ tũkamũhingũrĩre nyũmba ĩno ũraria wega Jumatano ũgoka na nguo ici ũgoka na nguo ici kana ũgekĩra ingĩ nĩ ũgacagũra nĩndonirie ũndũ ũcio na nguo atĩ kũnyita gwahota kuga atĩ tu nĩguo kũherithagie ĩno nĩ njega mũndũ nguo kaigua wĩ free
ni akorita hindi ya peru akorita hindi kwa na ya gukora hana go ngore uguo na dikite ta irio ngore gatindo guo tondu ko de free we taringithania riri we Jimmy igoti riri chairman ya gwikirite na riu wekirite ri nĩ igoti rĩa chairman rĩhana rĩa mũthitima dole uri akuma kwa Sweden no rĩrĩ we ona chairman kwaria mari rĩtakĩhũragwo ndiragurita kiumia rĩgĩcoka rĩgĩkate wahũra gĩko gĩkĩ gĩothe rĩrarutire nĩkĩ nwanga shuari chairman ona tigana yuere tigana ndera godera gwikatiri kuhurwo tigana ile mugikatiri godera kuhurwo enda we ko ina hinya twamihura ni ahiuka atara guo cyamire gitungihura ri ni kuhutha guthakana kahiuka ni ku gode fati kuhurwo nira kuhura wara munene muno wara riu yosika uhuraga atia we taru ni kwara takura karibu muranga ni kule ndubito karibu aita wate no itako nduhitetie itako karibu na twahuraga na taru gucio ciothe ri binya ria turakura mathareri gutibire tabutite kinya ya fo kwa turana andona haha mugigi botiri kabo jabali botiri biraru tutana biraru mweko airport guruta wira airport yandi tutune ndo kurugamirira wari department iriko gukuana twathiana ngari cio iria ciatia ona mwangi cio twina acia rĩu urauga rĩrĩ rĩtwarwo kwa Ndombi kina ndira guthomi guhoro wa guo ria korwo tari ni ndimu na tinge guo icio ciothe ni twahurite ciothe na ya post tukahura ciothe na tukarikia kuhura ciothe na ndai na kilo 77 twahuthagira haha lodi etagwo sunshine kwa mwaniki tukahura ciothe nginya cia post gokana ni rukoreta tukahura gwicio nginya cia post ite tu ni ndacihura ciothe tukacihura tugacoka tukamikujania ciothe ciakiria na tukarikia tukarudingihurwo hindi Lego ni gora hindi ni ore thimu chairman acha thimu yakwa ngidia tutehirio leo no thimu yo kuruka ena hiro master yaku hiro master yaku hiro master ni mwana hage gatuhe master yale yakwa nduga tukina tuhe master ni guthinia eguthinia reke Ndio kwa ndio tulikina basi cia gwikira gakiria ne oni anyi master ne ani wanyi turenda ugai riu ri master eko thimu yaku ende metigire mwakini tugoro wa nguo no kore turaria nguo icio ri twahora cio cia tukahora akore cia kuku etagwo ri North America tuna cia the free kwa rajani ndio kwa cenjiro ndio ona kora cio no rangi kana gekati rugo cio tukina ngari ile tulima gutihe ngari tekura mitagwo riri kanu mukaweta kanu watu kwa cio cia mikawa ithia na kiria twacokira ku twaka kari kau uhoro cio ni wama twana mari ni tiguo Amerika sina vidi kukuhenia dikuhe uhoro wa maheni na yuga ndwagithoma na 16 na gituka ni itagwo wajireta wa matters hiyo kima wewe Mateas meni mata igwa atira muthure ni wewe ni utukite abothu tarathi muno ri wewe Mateas ya witikio toguo ri nige kirage botige mundu akumiyora mundu aha ni kiratuma akoro kira kiuona guko na mwaki ucio to ni mathu ucio ni muthure ni agoni ucio ni mutiguo ucio ni muthure ni ngai ni muthure ni ngai na inyu gitiguo ni muthure wewe muthure ni ngai na inyu mukanyogera hinya gitiguo ni ngai na ka ora tukugaga nikio we Mateas ini mayo itago mata wewe muthure ni wewe waigua gukura ni gwecio gukuya uhoro wa no nge muthure haha
no ngimataza haha ti mũndũ ũtarĩ mũthiro haha ti mũndũ ũtarĩ mũthiro hatirĩ mũndũ ũtarĩ wa thirikari okay no tũraria ũhoro wa Mathias nĩ itingĩ rĩu menda rĩu Mathias rĩ nĩ ũkwenda gũkorwo tarũ Simba nĩ Mathias nĩona kĩ mata aca ũcio ndagĩkore Mathias no kũrĩa tũraria Njuki Njuki mũndũ ara ũhoro wake ũrahetwo kĩndũ gĩake kĩrahetwo nĩ Ngai wĩra wake ũrahetwo nĩ Ngai ũyũ ahetwo wĩra ũrĩkũ uci hetwo nĩ Ngai ũcio ũrakĩrutwo wa kũrĩma wa kũrĩma nako nĩ farmer rĩu nĩ mwana agotire nginya mwĩkĩrĩre wa nguo rĩu nguo ici rĩ akorwo nĩ rũciinĩ kanyu kwĩna mũkaha 42 kanyu yo rĩ tũgagĩthiĩ na no ndakũria nyũmba ici nĩ kũgatagũria mũtumia wa thiani harĩ kanyu nyũmba icio 8 tikũmũgũrĩra nĩ kĩndũ ta kĩ tũkĩra charity good tũkĩra charity 20 makĩroba icio matũnegĩrĩria ithuĩ twakire nyũmba ici na maũndũ maingĩ nĩwanyita makĩroba cash rĩu kwĩna gũkwĩra atĩrĩ gĩkuĩtwo nĩ nyũmba thĩrĩ gĩkuĩtwo nĩ mabũrũri maigana nĩ maigana nĩ mũgwanja kana 8 continent kana mabũrũri nĩ continent tarĩu rĩ gĩkuĩtwo nĩ magana nĩ mũgwanja Africa Australia Europe beni icio ciothe nĩ waciona nĩ mũgwanja rĩu ngwenda gũkũhũra wa kĩrĩa kiuga rĩu ngwenda gũkũhũra wa nyamũ icio Nyororio kiuria ni master. Nyororio kiuria ni master. You can because of either kwambia start comes 1 to 2 million. Muda dia gradually by steps. Gradually by steps. Gradually. So what do you mean? What do you mean? Lewatere. Ludera kumuri. Tukora gihoro wangu. Tukora gihoro wangu. Ndo ndugikarie hindi nene mungigatarĩria. Onu akigwa twahora nginya cia ruraya kura kwa magana wa muiga no igwa nĩkuthia na mbarathi no igwa kuthia na mbarathi nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo 77 nĩ mwaka ũrĩkũ na nĩ hĩndĩ cio twana moka thimũ ya horo kana matangira magira nguo rĩ nĩ hĩndĩ ciothe ona no mũhũraga tu ndauga atĩrĩ tũikũhũragwo nguo nene tũikũhũragwo nguo icio githitĩrahũrwo kũndũ guothe ĩni no igwa makako ni kuria kwa magana igathi na mbarathi kana igathi na ndege we okenjwo ri riu kiroko ri okenjwo ri we agotige kiroko kuri mukaweta kolipot no igwa kolipot wona kana pejele koia riu kwa ici kina maritwa mugathi na ngari mugathi mugitwaraga akori cia Amerika mugatwara good riu ni uguo na ciothe akori cia Mathare nginya ici we mutho gore cio na ngambirite haha uguo oje riu wiro cio ni ndiraruta na ndimurwaru urwarite ku hindi iyo ni hindi guoko ri hindi guoko ri kwaja 77 gitu gumira twathondeka ni muthungu ucio guoko ti kwega na maitho ndiri riu maitho maroki ni kuona maro ni rita rĩa kerĩ magicoka riu igakihurwo igagitwaro maitho mathite ku maitho taru ri niwani igithiaga ũguo riu maitho ni mega ni mega riu ni uranyona ni ndio kuona niki riu mathie guthiago ya kukigita Etia manire barira maundu maingi muno story yo irakihirwo nigetha miume no ritu riu icio turahurira ri haria hetagwo kiria ha riu kadio bagi mwakihura mukahura mugathia koni cia Kenyatta mugacia mathabuni waigua mugacire mathabuni mugacitherũkia mathabuni ucio mwaduka mugacoka mukahora au rĩu magathĩũka mugakua gwĩci mugĩtwara na ngari magĩtwara ha Jimmy ciama nĩoneka ngĩtũgũtwĩho tũtingĩaria ũtukũ mũgima how can you take advantage of December holiday nigetha tũrĩkirie gwa Promito twagweta tuga atiriri mundu kwenda gu take advantage ya offer iri hona njokere ringi offer yo na mbere again congratulations kuri andu aria marawine round 1 na hii tutana and we still have round 2 tu na round 2 na number 2 ni ate mundu kwenda gu take advantage yoguo it's quite simple no gutuhurira thimu kuhingura account kana we kwirehe wabici na gucagura mucoro uri urenda gwakirwo project ya nyumba ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gwakĩrwo kana nĩ 4 bedroom 5 bedroom kana nĩ nyumba cia gũkomborithia kana nĩ boundary wall iria twĩtaga perimeter wall ũrenda gũthondekerwo kana hii nĩ a bit of landscaping cabros na maũndũ macio mangĩ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda ma construction gũkorwo kana nĩ holiday homes kana even nĩ retirement home ũngĩkorwo ũkĩenda gwakĩrwo
o ri ungikorwo kenda wona watuhurira thimu ya 0729 506 506 ni njuka hari ni aragwikirira hau kana utwarikire email info@promittolimited.com info@promittolimited.com ningi no thi website ni itu www.promittolimited.com www.promittolimited.com uririkane ati ithu tukwiraga wethe 30% ni ithu tukuongera 70% tuko implement project yaku tukwehereria murigo munene woria we ungituika wa kugiekaga no horo wigi wa ku implement mwako waku tondu ni tuofaga project management services thini wa company itu wona weka uguo riu wetu utigiro o wira wa kurihaga o pore pore tukuhandre over project yaku itari na mathina ugereire ma mafundi ma supervision ma inspection ma approvals na maundu ma muthemba ucio ungi wothe na nitushikana muno ni tondu wa kunyitanira na inyu na tumucokagiria ngatho na njira nene muno aria mutwihokeire wira ucio na turaruta wira mutwihokeire turuta wira ucio me thank you muno na chairman witu ni athera umuthi na chairman witu umuthi igoti riu ni chairman witu tahiri igoti nigetha nguo ciaku cioneke iria njeru chairman witu ni athera muno umuthi ena mubuto ungi thiini arauga ucio ndangia teta simbo munengere agacine nguo ici tondu ici ni ciarikia wira ri kia kibiriti kia kibiriti ni gucinwo arauga atio na icio ti ciake kuhoya kindu kingi cino riu muthuri nake maundu make tumwika atĩa riu nake mwaka wake ni tukambiriria officially ni arenjire kia ni menjete kia na riu mafundi ni magakorwo makiingira gwake kuma rucio nigetha nake tumuthondekere nyumba yake postbri nigetha kiheo giake gia thiguku gituike ni nyumba iyo atanambiriria gwika ati kiheo giake ni twamuhe gia thiguku ciamani kiheo giake ni oya kiheo giake ciamani ni amukira giki ciamani ni amukira kiheo giake no wake amukira no oroyo kana amukira Njuki kiheo giaku ni uhetwo gia thiguku twakiheo haha twakiheo guo ndakiheo guo nini ndaheo guo ni nyiki na kugeria ndu wangi kaoni ukwenda gweka bohorere undu uri ungi ni ati hihi kiheo gia master tungikiona kiheo kia master ni nyumba iyo ni kayo urenda ki niki urenda riu no nginya choose kana kwenda mwako kana kiheo atiriri mwako mbere ni tukumwakira nigetha gikorwo gikiheo giake gia thiguku baratha ni kumwakira baratha ni irakira master nigetha tugagithi gukihinga na ikorwo wi mubaratha hau uguo no tuhe kabati no tukiriria mwako wa master ibati rimwe kana meri rori imwe ya mahiga no tuhe gathimiti mishumari thimiti kana mbeca cia kuriha mafundi mbeca cia mbao cia kuratha na maundu ta macio mangi tukwambirira atiriri gutuikaga atiriri mundu agiteithio no nginya akorwo na portion ya kiria arateithio master nikie nakio nigetha tumuikiririe ta baratha kana ate we chairman muru we nikie we nakio ngiruta aborere relax ye mani ya gucokia weri no mundu no nginya ukorwo wetagwo atiriri ona mwathani uragia mundu nikie we nakio ngurathime nigetha ngurathime kau no acokie na ihenya kiria ndi nakio ri ndi rutaneirie muno ngenja kia no ndi na wirigiriro ni mukunja kia ni mbeca cigana wina cio tukuongerere na kindu kundu kundi na cio ri ona ndingikihuta ari undu uri ho master gukuria na ukori kuritwo ngiarie uria atiriri undu mundu ona karuba ona gutire kamute kangitoa roba au kaindirie nyumba yaku nyumba ndio ni yako iraku karuba au gutire kamute kangitoa amutega tigiaga ona mutega muthe boriku kamuringa o muringa no uthorekire murango na ndirisha we njukiri ndui na muti umwe ungituhe kana iri acha abe iganiri oguo oguo hahana tondu riri we maita watuikire moto wati kuneneha ukautua pesa
Ngai ucio wikuta mutabaku ayuko. Tuikire na wendo arikuo ri. No iguaga. Atigire igate kĩocio wĩkuĩte mũthabaku agĩkuue. No akambararia na timari. Ĩhi we wĩna kamũtĩ wĩnako tũngĩtema. Atĩrĩrĩ tareke kana ndio cengũrie. Rĩu tareke ngũrie ũndũ ũngĩ. Niĩ ndũkanauire ingĩahanire. Na tiguo ha. Sure. Ugaga mũndũ agire gĩtonga na ndio mũtonga. Ugaga mũndũ agire mũrwaru na mũrwaru. Ũrĩa mũndũ ahana anyita mũndũ. Tarunie master ona toka no utete pesa icio nyingi muno ĩ. Niĩ ndĩna kagoto kari ka ndai ĩmwe. Kagoto kau kagumira ngiri 12. O nyũmba ĩyo ĩ ĩna mĩtĩ ĩraura bauti kurutwo nanja. Ithoro kũu. Aiyua James kagoni kĩndũ kĩrekaga no kũrĩha andũ a gũthora. Weri kotangĩteithio ũyũ atho na mĩtĩ agũikara ũguo chairman gwaku we tarĩu ũyũ rĩ tarĩu wĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno Jimmy mũrakari cira nĩ wake agũikara ũguo mũracira cira wake we ndũraka nyũmba arĩa maraka meho mũrarĩrĩria andũ ithu nĩ mĩtĩ tũramũhoya ũyũ ĩni no ningĩ rĩ mũndũ agaika tondũ ũngĩhana ũhoro wa ma nĩ wa ma kwarĩ mũndũ mwetagwo Good Samaritan na nĩ ũhoro wa ma akorire mũndũ no hĩndĩ ĩke atĩ ahũrwo no nĩwe wamuoire kwĩrĩkanaga ũcio nĩwe wekire wega mũno ũguo rĩ andũ a wendi mwega acio nĩo makũruta wĩra ũũ tu a wendi mwega mũndũ aigua ndarĩ na wendo mwega rĩ agaikara apart no aigua ithe ndatwĩrire haha korwo nyũmba yake ĩkĩũrio nĩ ambire kũũrio mũndũ ndangĩakĩirwo kana ndaugire naigire ũguo kai kiugo kĩu aracoka kwaria haha itiraruta ikũhanana koguo we ndarenda wakĩrwo we nawe nĩ akĩirwo rĩu tondũ rĩu arahana tarĩ bomu arahũra Nipo murahũrwo nĩyo nĩndiragwa ndũgakĩrwo gũtirĩ andũ njugĩte ndũgakĩrwo we andũ njugĩte ũragana warĩ na kagoto nĩko ndauga atĩrĩrĩ ũragana warĩ na kagoto no ndarĩ na koithe tigũkĩona ko ndarĩ na kĩndũ chairman we ũngiuga atĩ ũguo mĩario ĩno ĩrario haha rĩu nĩ ndĩrauga atĩrĩ akorwo kũmũteithia rĩ ũmũteithie guothe ũmũteithia na rĩu wĩna mũtĩ ũngĩmũhe watũrwo mbaũ wĩna mabati ũngĩmũteithĩrĩria mũndũ ugaga atĩrĩrĩ wĩ mĩcumarĩ ta chairman nĩwe ũgĩtongoretie baratha ĩno rĩ gũtongoria mũndũ akuga rita rĩmwe na ngiuga na akĩigua ningĩ akĩigua tũrĩkie thabarĩ rero nĩtũgwakĩra basta ũiga twambĩrĩrie rũciũ angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ no ũtũhe kabati kamwe kana rĩngĩ ũtũhe gathimiti kana ũtũhe kĩrĩa ũngĩenda gũtũhe tũhe indo icio ciothe tũmwakĩre mũthuri ũyũ by the way nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ master arĩ ciana 8 na mũtumia wake na ũguo othe nĩ 10 kwao rĩu marĩ 10 rĩ nyũmba yao nĩ rumu 2 rĩu othe maikaraga hamwe na rumu 2 nĩ kuga nĩ sitting room na bedroom ĩmwe rĩu othe marĩ hamwe ũguo ĩgatuĩka beta ndageria gwetha kiugo contagious nĩ kĩu kamũigua we mũthomu nyũmba ĩyo nĩ contagious nĩ kĩ nĩ kũndũ kũnene mũno tuga atĩrĩrĩ tũmũteithie mũthuri ũcio tondũ nĩ waigua ena thĩna onake mũmũteithĩrĩrie na Ngai amũhe hinya ũcio wa kũhota kũmũteithia no wende gũkĩruta kanyamũ kanini ta chairman kĩrĩ na niĩ ndĩgua nĩ ũndũ mũgiĩki rĩu twarĩkĩrĩria nĩwe ũrakĩrwo kwarĩka kwa master haya thank you tũgacokia ngatho cia namba itũ ya thimũ ĩ hau 0794 308 645 0794
308 645 ungetuhe ibati rimwe utuhe gathimiti o kire ungiona gikwagirire muthuri uyu by Christmas akorwo na kanyumba gake kega we will be very happy nigetha tumwakire mucii na tukorwo tukiruta wira ucio but nitukwambiria na Ngai gututeithia Jimmy na niĩ nĩ ngũcokeria andũ acio ngatho ũrĩa mũndũ ahutĩtio nĩ maririe tondu me haria me yari ta mũbaratha ũrĩa mũndũ ahutĩtio nĩ Ngai akorwo arĩ mũcamaria mwega Ngai nĩ akũmũrathima na kĩrĩa gĩothe angĩruta nĩ ũndũ wa mũcango wa nyũmba yaku Ngai twamũrathime na mũrĩe Christmas wega Christmas ndĩraigua turamba gũgwakĩra tucoke tũrĩe Christmas wakĩmera Christmas tũtarakorwo ho na Christmas tũkarĩa ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na nĩ wega mũno andũ aitũ mũnjakĩre nĩ ũndũ wa kwenda kwanyu no ti hinya o ũrĩa Ngai ahutĩtie mũndũ tondu rĩu ũguo kũngĩrwo nĩ hinya angĩ matingĩtĩkĩra no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Ngai gũtirĩ mũrango atoĩ. Thank you so much for sharing gatho cia mwanya muno thina be na kuraiki na go subscribe na go share nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uri tuonagia twiga turarikire na kuga turathi gwa Promito tukahingura construction account na twina offer twaheo na niwega tutake advantage yayo we kuhingura account hida riria December wa mbere ni gwikiro ciringi 100 we twara maguru gwa Promito mucoro uri gukorwo gicorerwo 20% uheo namba cio cia thimu no hetu hau 0729506506 hura urie ciuria nigetha maundu mothe matuike makorwo makigacira tukuria njuki atuhoere nigetha turikiririe ya maza no hetu kihoke we ni ukuhoithie ni uthia kanitha riu kihoithie ni no hoire njugi atiriri kiugo kia koro mundu gwitwo master akirwo nyumba ni mr ni ahoete nyumba na ni agwakirwo tondu karumu nyumba yake ina thina muingi muno onayo tondu andu anana nake ni andu 10 na murakoma kanyumba karumu 2 andika ni gakinyite 10 by 10 mundu ucio gwitwo Mr. Kagoni ni akuwete maundu macio na hinya na tukuria mundu gwitwo Mr. Kagoni Mr. Master akirwo nyumba ĩyo nigetha December akauaga nyumba ĩyo ni ndakirwo ni Mr. Kagoni maithente na Promito auga Promito ndagatigwo na thutha nwanyita akirwo nyumba ĩyo nethire nogo niguo twauga amen Jibi wetu bahoya iredi akirwo nyumba ĩyo onya goto ina thina muito muno uma mahoya-ini nyuma mahoya-ini Omudu aina mĩrĩre angĩaria yothe nĩ kũhoya ona kũmbana ona kũmbana ti kuga atĩ ũrobanire nĩgetha wĩtwo nĩ mũhinga atĩ ũrĩa ũcio ũngĩ nĩguo augire ndingĩ ndũngĩhoithia ta andũ arĩa angĩ mũndũ ahoithagio nwanyita ũrĩa wekire we chairman ũigua tuma mahoya-inĩ mũndũ ũcio akĩrwo nyũmba mahoya-inĩ tuma mahoya-inĩ so complicated contagious ni kuga atĩa rĩu ndiũĩ tukua nĩ ũramenya we akĩrwe mũthomu ha gũtũkĩra gũthoma icio nĩ vocabulary ugoga nĩ kĩ ukiuga ũndũ ũgakorwo ũkamenya vorio nĩ gũta show nĩ athira thank you Kahari